Bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ hĩndĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ rĩrathiĩ na mbere rĩgĩtabanio nĩ ikundi itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Murang'a kanitha wa Catholic onaguo ndũtigĩtwo na thutha kũrĩa imwana itanyihĩire 300 igimarĩirio thibitarĩ-inĩ wa Mĩceni wa Kĩrĩainĩ mwena wa Mathioya. Sababu Kĩrĩainĩ Mission Hospital ni hospitali inayosimamiwa na kanisa la Katoliki, tuliweza kuwahudumia kulingana na dini ya Kikatoliki na pia kuweza kulingana na mafunzo ya kijamii. Kwa mfano, vijana hawa waliweza kufunzwa jinsi ya kushughulikia kujikinga na magonjwa ya zinaa, jinsi ya kukuwa wanaume katika jamii na jinsi ya kuweza kushughulikia maisha yao ya baadaye. Aciari a imwana ici nĩ matarĩirie kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kwenda kũmatwara kanitha-inĩ. Tuigua twathikagire tuiguaga athuri ta marwaga matiri macemania hano guka kunyitanira mauge undu umwe riu kia tutina trust nao miena yeri o nginya ria makani na bara moke kindu giki tondu gutiri athuria na athuria niko twambite tukorera mwena wa kanitha tuikare ho guka mwana ucio guka mwena wa ukristiano gwiciria kuu nikuo arahota guthomithirio maundu maingĩ maria magũtigana na njohi na maundu macio mangĩ moru mathiana na kũrĩa njata ndawa cia kũrebia na maundu mangĩ maingĩ mũno. Ũguo rĩu gũkũ nĩ akũhota gũthomithio maundu maria mega na maria moru nigetha atige maundu macio ma njohi na maundu ma ndawa cia kũrebia. Maya mokĩte rĩrĩ mwana wa kahĩĩ akoretwo akĩoneka kũgũmĩrwo nĩ moritũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ, kanitha ũyũ kiuga ũrenda kũmũhĩta rĩu arĩ tene. Gĩtũmi kĩrĩa kĩnene turonire tũrore mwana wa kahĩĩ nĩ gũkorwo wa mbere mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio na wa kerĩ nĩ morĩire na kũu ũguo macagi-inĩ mũno, na koguo rĩrĩ tũrarĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ tũrahotire kũmagimaria na njĩra njega ĩrĩa yagĩrĩire ya ũgima wa mwĩrĩ tondũ twĩ thibitarĩ, na nĩ tũracokire tũramathomithia maũndũ marĩa mamagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wa hau gathutha. Imwana ici ithomithĩtio maũndũ maingĩ megiĩ kwenda Ngai, gũikarania wega na andũ, ũndũ ũmwe na kwaga kũhũthĩra ndawa cia kũrebia iria ikoretwo igĩthinĩkania mĩtũrĩre ya mwana wa kahĩĩ. Angwĩra rika rĩrĩ rĩa mwĩhoko rĩtuĩke athĩki na gũtuĩka andũ athomi na gũthiĩ kanitha. Nĩ tũrathomithagio maũndũ ma gwĩtigĩra Ngai, ti kuga nĩ wagima ndũgathiage kanitha, akorwo nĩ ũrathiaga ũthiĩ na mbere na gũthiĩ. Ũrerirwo ũrĩa ũtarathiaga athiĩ, ũrĩa ũrathiaga athiĩ na mbere na gũthiĩ kanitha. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Mĩceni wa Kĩrĩainĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.